Moi Avenue, Loiter Street na Muthia mathie nginya gicigo cia industrial area o guku Nairobi. Ndagika nini kuma mabitha ya kwehera guku Nairobi. Urugari wa mirurungano wambĩrĩria kwĩyũmba rĩngĩ, arũrũngani magĩthima na hinya na mabitha borithi cia kũgirĩrĩria mirurungano. Mabitha borithi manyita itemi rĩa kũhurunja ikundi cia nyanake iria ikwĩrĩkanaga kũnyita itemi harĩ kũbora athii a magũrũ na ene biacara. Makiria kĩenda wa taũni ya Nairobi, ciĩko ici ikĩhĩrĩria kuona imwe cia barabara itiumana na namba nene ya andũ. Kuona muthi wa kerĩ ahũri a biacara matigirwo magĩtara hathara kuona na kũiywo kwa indo ciao. Umuthi ahũri a biacara moya itemi rĩa kũgitĩra indo ciao makiria mwena wa Grogon, River Road, Luthuli Avenue, Munyo Road gatagatĩ ga icigo-inĩ ingĩ. Kila mtu ako na rungu yake kuchunga hawa wakora, na leo hii tunachunga na wezi, sio kitu kingine. Tuko hapa tunafuguza kila kona, tumefunga, hakuna mtu anaweza ingia saa hizi. Tumeshikana na askari. Last time kulikuwa kubaya, mpaka duka zingine za hii masaa zilikuwa zimevunjwa juu hatukuwa sisi, tulitoroka Matiagas tukaenda home. Watu walikuwa karibu waingie hiyo side zote zingine. Ona thengia ya itua rĩa kũrekereria mabitha mbirarũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũkorwo rĩtũngĩtio ng'ethanĩri na njĩra nene, mũthia thirikari nĩrekereirie mabitha aya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ũndũ ũkĩonania thirikari nĩ harĩirie na njĩra yothe kũrekereria mabitha aya kũngĩkinyanĩra mĩrũrũngano nĩ gũthiĩ na mbere. Dunia Kameme TV kuma kĩharo kĩa Nyayo kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ nĩ ĩtabanĩrio icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ona thengia wa President William Ruto gũteanĩria watho ũcio ũrĩ wothe. Taũni cia Kisumu, Migori, Mombasa na Nakuru nĩ kũmwe gwa kũrĩa gwatinda mabitha borithi magĩteng'erania na arũrũngani, ona gũtuĩka mĩrũrũngano ĩno ndĩnahanĩka taũni-inĩ ingĩ iria ciarĩ na mĩrũrũngano ĩno ta taũni ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Ona thengia ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwanĩrĩra gũteanĩrio kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ kũrũmĩrĩra ũregani mũnene wa mũingĩ na makĩria kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z arĩa maratabanagia mĩrũrũngano no ĩthire na mbere icigo-inĩ imwe cia bũrũri kũrĩa borithi matinda makĩng'ethanĩra na arũrũngani. Kaunti-inĩ ya Mombasa, mbeũ njĩthĩ nĩ meyumĩririe kũrũrũngana magĩkĩrĩra nganja uga wa president wa gũteanĩria watho ũcio, makiuga matingĩmwĩhoka na hihi kũrĩ na njama ya kũhĩtũkĩria watho ũcio mũrango wa thutha. Hii kutudanganya that ame withdraw bill, we are very informed sir. Tunajua Wakenya saizi hata wewe with evidence uliona jana within seconds kila Mkenya saizi anajua article 15 either umesoma law, umesoma constitution ama nini. Ona gũtuĩka mũrũrũngano ũyũ nduma mũnene ta ũrĩa warĩ kuo kerĩ ga kiumia gĩkĩ, rĩu mbeũ njĩthĩ aya nĩ morĩtie president ahoe mũhera kũrĩ mũingĩ wa bũrũri kumana na ikuũ, nguraro na ũthũkangia wa indo thutha wake gũthing'ĩrĩria ambunge mahĩtũkie watho ũcio. It's total scam. President cannot withdraw a bill. He has only two powers, assent or reject. So Mr. President, don't lie to Kenyans. We are learned. Kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ gũtumũkire ngahĩha thutha wa borithi kũharagania mũrũrũngano wa thayũ ũrĩa ũgũtabanagio taũni-inĩ ĩyo, ona gũtuĩka onaguo gũtiuma na wĩingĩ wa andũ ta ũrĩa kwarĩ hau kabere. Wamefunga wamena pale, na mimi nikipata ya 50 nitaweka kasukumanda, nitaweka ndani tunyanya, ni watoto wakunywe maji ya omena, si ati tuko na kitu ya kukula. Mnatukimbiza tuende wapi saa hizi? Mama akufua ndiye akuja akule, atafua wapi? Juu saa hizi hata bado ningepata kibarua kingine. Wanatuletea shida. Nakuru tu kuwa na shida. Taũni-inĩ ya Gĩthumo, mbeũ njĩthĩ marũrũnganire kuma gĩcagi-inĩ gĩa Kondere nginyagia gatagatĩ ka mũciĩ wa Kisumu makĩinaga nyĩmbo cia gũkũmithia thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa maugĩte matirĩ na mwĩhoko nayo. Mũrũrũngano ũyũ nĩ ũthararirie biacara taũni-inĩ ĩyo. Every single thing has been okay until the police show up and they start harassing people. And that's where the problem starts coming in. So for the president and for me, I am buying into the first speech he made because that's what he truly is. And that's the perfect picture of who he is. Because how do you stand and call
peaceful protesters, your people, citizens you signed up to protect, to lead. We gave you that power, man, and then you stand up and call people criminals, and then you want to say people are treasoners. What do you mean? What do you mean? We put you there and we can take you down. Tauni ya Migori niyo gukuire burita tha mirurungano-ini no iria yambiriirie ruoro rugitema na nyanake ciatinda igiakia miaki ya kuhinga barabara undu uria watinda uthararitie mihango ya muthenya tauni-ini yo. Ona kuri uguo thayo ni ucokereirie tauni-ini ya Nanyuki na biacara ciathie na mbere gutari ngahiha mugaru na uria kwari keri ga kiumia giki. Na tulio ripoti-ini cia mirurungano ni ati family imwe kuma kaunti-ini ya Kirinyaga itigitwo na kigiriko kinene thutha wa kumenya murio wao ni umwe wa aria morageirwo mirurungano-ini iria yatabanirio keri ga kiumia giki na mwiri wake maukorire nyumba-ini ya kuiga miri ya City Mortuary guku Nairobi. Okaide-ini okau mbeca iria ciunganitio ni ikundi cia gutetera ihoto cia umundu ora undu umwe na Akenya a wendi mwega cia guteithiriria family cia andu aria makwirire mirurungano-ini ikinyite ciringi milioni 11 na one kuringana na gikundi gitari gia githirikari kia Haki Africa. Wagui wa Muiruri niwe wina ndeto eno. Riri andu aria magurariirio mirurungano-ini ya keri ga kiumia giki mathiete na mbere na kurigitwo mathibitari-ini matiganite, amwe mari na nguraro cia rithathi, family ingi itigitwo o ikigirika thutha wa ciana ciao gukwira mirurungano-ini ino. Mimi naenda nawapikia kila kitu. Ari na kigiriko kiingi nyina wa Ken Njeru auma na ruo ruingi thutha wa gwikinyia nyumba-ini ino ya kuiga miri ya City agietha muruwe, na riria aingirire akora muruwe ni umwe wa aria makwiriire mirurungano-ini ino no ta family matiroi. Ithe wa Njeru augite utaciari yake makoretwo makirutaniria kumuthomithia kuona arikirie kirathi gia form 4 mwaka muhituku. Nazina mwingine wai waraibirai gai mtoto wangu waraibirai huyo alienda kwa maandamano kufanya nini mwanzani? Woi gai nimemaliza kumsomesha Imanji form 4 immediately, sasa ndio na pesa yote imeenda shule kufanya kazi mwezi mmoja, akakuja maandamano hiyo akapigwa risasi na kukanyangwa na watu. Na kuona gutire miri ikurekererio kuma nyumba-ini ino ya City, postmortem itatafanitio, family nyingi itigitwo itari na wiki o tiga gweterera guku nacio family cia dini ya Gĩithĩramu ikihengeka kuona umundu akua ndaigagwo thiku nyingi. So sad, na tunaomba pia wasimame na wazazi wote wale ambao wamepoteza watoto wao. Si rahisi. Kwa muizi hata konafanya tumboka yake kijana hata enye Joyce isipo. Hakuna vile utaambia kijana ati ngojeni nijenge manyumba ndo unapatie kazi, na sipojenga hizo nyumba ama hizo nyumba si mafundi sisi. Kila mtu atakuishi life poa. Kila kitu imepanda saa hizi. Maisha ni ngumu. So anafaa kutusikiza. Kila mtu tuelewane. Na kuona ikundi cia gutetera ihoto cia umundu oro undu umwe na Akenya a wendi mwega makoretwo magicanga mbeca, gikundi kia Haki Africa kiugete ni ciringi milioni 11 icangitwo na cikuhuthika hari guteithiriria marihi ma postmortem na mihango ingi kuri family iria andu ao marakwire. We are hoping that Kenyans venye wamechanga, we should be able to stand with the family because hii si msiba wao peke yao. Huyu kijana ambaye ameondoka is a hero to all of us. Gikundi giki gikiuria thirikari kuhingia kiraniro kiria iramereire. Trying to identify witnesses, collect evidences so that certain people that are behind these violations, are actually accounted. They can account for the actions. So we are not just coming and saying sorry. Ihinda-ini o riu nayo family imwe kuma Kakamega ni yuritie kuona kihoto kia umwe wao uria wakwire kurumirira nguraro cia kuhurwo na rithathi ni maabitha borithi hindi ya mirurungano ya keri ga kiumia giki, makiuga mutumia uyu wiarari mwendia wa thoko na ndari mirurungano-ini yo. Kuna machungu ndani ya moyo wangu kwa ajili tu ya mtoto wangu Caroline, mtoto ambaye nilikuwa nimechifunia nikijua huyu mtoto ndio atanitetea kwa maisha yangu ninapoendelea kuseeka. Kiripotera Kameme TV ni Jetagwo Wagoi wa Muiruri.
Mwirori mwende riboti iyo niyo iratunengereria mweke wa guthomora ria mbere utuku wa umuthi ndugathie kuraya ndiracokereria. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Wow. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811*616#. Na gitio kinene mwirori mwende ringi ngacokereria tuthie na mbere na mutamburuko witu wa mohoro utuku wa umuthi. Na ni ati makiria ma ekwirwo 100 gatagati kao ari ciana 15 cia thwa wa miaka 18 ni makinyire igoti-ini ria Naivasha making'etherwo ni mahitia ma kuiya na guthukangia indo cia muigana wa mamilioni ma mbeca hindi ya mirurungano ya kuregana na watho wa kigina. Kurerikana ekwirwo aya mahofanirie supermarket ya Naivas, wabici cia mũmbunge wa Naivasha o ũndũ ũmwe na mũkawa wa Epco na gũcũngĩrĩra hathara ĩno tũrĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Njũgũna aratarĩria. Igoti-inĩ rĩa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo makiria ma ekwirwo 100 aria amwe ao nĩ ciana nini makinyĩtio magĩkuruhanio na mahĩtia ma kũiya na gũthũkangia indo cia mũigana wa ciringi milioni 100 hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kũregana na watho wa kĩgĩna kiumia gĩkĩ. Gatagati-inĩ ka ekwirwo aya nĩ atumia 19 arĩa marakuhanio na mahĩtia ma kũhobanĩria supermarket ya Naivas, wabici ya mũmbunge wa Naivasha o ũndũ ũmwe na mũkawa wa Epco kũrĩa mathũkire na kũiya indo cia mũigana wa ciringi milioni 100. They started looting, but after us getting information, we rushed swiftly to that particular place, and we managed to arrest those ones who were stealing from the premises. We managed to arrest about 130 persons. Started burning the constituency office, and then after that one, now they went to the Naivas. Another team went to Naivas. Some of them went to constituency office where they destroyed. They burnt they removed the property from the office, and then they burnt the office. There was also a vehicle which was burned, which was just parked next to that place. But generally, I think we've no any other place where they did a very major damage. Mbere ya mũcirithania Juliana Ndengeri ekwirwo mathitangĩrwo na thitango 3 cia wĩici, ũthũkangia na kwĩgwatĩra indo cia wĩici, thitango iria mareganĩte nacio ciothe. We are really working on the recoveries. We made some recoveries yesterday. We managed to recover two motorbikes and some mattresses which was being stolen from the Naivas supermarket. But progress is on well. The DCIO and his team is working on that, and some of our officers who are civilian, they are working on some suspects whom we know they have been seen carrying those particular items.
Omukwiro ni arekerio na bodi ya ciringi 200,000 na kindu kia muigana wa mbeca ici kana ciringi 100,000 mbeca baribari kwaga uguo mahingirwo rumande. Omaya magithiaga na mbere andũ 16 ni marekereirio hatarĩ thitango igoti-inĩ nĩ igoti rĩa Nyahururu makĩrĩka nĩ manyitire itemi mũrũrũngano wa kũregana na watho wa kĩgĩna. Gũtirĩ mahĩtia marekire. Mahĩtia marĩa marekire no kuhuthira ihoto ciao cia gĩgatiba cia ku demonstrate na rĩrĩa mara demonstrateaga gũtirĩ mũndũ ũnyitĩtwo atĩ nĩ athũkangirie indo, gũtirĩ mũndũ ũnyitĩtwo atĩ nĩ akoretwo arĩ violent, na maũndũ macio nĩ tũgũtwarĩte igoti-inĩ na nĩkĩo marekio. Gĩko kĩa maabitha a borithi gũikia arũrũngani ngoro nĩ kĩmenererio nĩ mũcirithania Henry Kimani, akiuga ti kĩhoto maabitha a borithi gũikia arũrũngani ngono na kũmacerithĩria kũmakinyia igoti-inĩ. Walinibeba juju and I was ready to cooperate. There was nothing to hide because our demonstration was peaceful until unknown people wakaingililia, but ours was very peaceful. Tũhoe thirikari mũno tondũ ithuĩ twambĩcagũrire na ciana ici citũ tũgĩciĩra icagũre thirikari ĩno, na rĩu nĩyo ĩraumiza ciana citũ o hamwe na aciari acio mahĩtia manene mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njũgũna. Kũngĩ nakuo mũhũranĩri wa ihoto cia o mũndũ Mũthiora Kariara ũmũthĩ nĩ arĩkĩtie kuonekana thutha wa gũkorwo anyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine rĩrĩa ageragia gũteithĩrĩria andũ arĩa marĩ na nguraro itiganĩte hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũthĩ wa kerĩ ga kiumia gĩkĩ. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ na arutwo wa mathomo ma watho thukuru-inĩ wa Kenya School of Law macakaĩte kũnyitwo mĩgwate kwa president wao Joshua Okaya ũrĩa kuma mũthenya wa ira ndarĩ aramenyekana kũrĩa arĩ. Rĩu arutwo aya o ũndũ ũmwe na andũ a nyũmba yake makĩũria thirikari ĩke mĩtũkĩ gũthuthuria kũrĩa arĩ na matigĩrĩre nĩonekana na acokio arĩ mũgima. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Thutha wa gũkorwo anyitĩtwo mĩgwate kwa ihinda rĩtanyihĩire mathaa 24, mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ Kariara Mũthiora nĩ arĩkĩtie kũrekererio, gũkũ agĩtarĩria ũrĩa anyitirwo mĩgwate mũthĩ wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũheana motungata kũrĩ andũ arĩa magurarĩtio mĩrũrũngano-inĩ gũkũ Nairobi. Mũthiora atarĩirie ndarahotaga gũkũrana kũrĩa arĩ, amu atwarirwo nyũmba-inĩ ĩmwe na thutha ũcio akĩingĩrio ngari na akĩambĩrĩria gũthiũrũrũkio kũndũ gũtiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi. Ndĩrakoretwo njĩkĩrĩtwo mbuti-inĩ ya ngari hakuhĩ mũthenya mũgima ĩrakoretwo ĩgĩthiũrũrũka ndiũĩ na kwĩ ĩrathiaga, no mahinda maingĩ ndĩ ngari-inĩ ĩyo rĩ ndirarĩ na consciousness ya kũmenya kũrĩa tũrĩ tondũ ndĩrakoretwo ndĩ ta toro handũ haha ũguo ndacirwo cindano, ndiũĩ kana nĩ thakame ndĩraruthagwo kana nĩ ndawa ndĩrekagĩrwo. Famĩlĩ yake yugĩte mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩguo maramũkĩrire thimũ na kũũrio mekinyie mwena wa Lenana kũrĩa maramũkorire handũ atiganĩirio na atekwĩigua kũrĩa maramũhanyũkirie thibitarĩ. Ira ũrĩa njerĩtwo nĩ atĩ ndĩrakorirwo ndĩ bara handũ Ngong Road na arĩa maranjĩrire nĩ arĩa marandwarire tondũ atĩ nĩ maretirwo marerwo moke kwĩ mũndũ wao waheana atĩ etagwo Mũthiora na nĩ arabatara ũteithio tondũ nĩ mũrĩu mũno na matingĩhota matiũĩ kũrĩa nyumĩte. Maya magĩthiaga na mbere, arutwo thukuru-inĩ wa mathomo ma watho Kenya School of Law nĩ matetetie kũnyitwo mĩgwate wa president wa thukuru ũyũ Joshua Okaya. Atongoria thukuru-inĩ ũyũ makiuga mahungurĩte session-inĩ itiganĩte cia borithi matekũgĩa na umithio. We are sad and angry to inform you that your children who are pursuing their advocates training program are being abducted in the middle of the night
and unreasonably detained by the government. Arutwo ayo na kuri uguo moritie thirikari gukinyukia makinya ma naihenya na guthuthuria aria manyitete okaya migwate na kwaga uguo makorwo magitabania mirurungano. Kwamba hatutanyamaza mwenzetu iwapo mwenzetu hapatikani, na kwa hivyo tunasema free Joshua Okayo, we want Joshua Okayo. Hamwe noguo Mbeũ Njĩthĩ kaunti-inĩ ya Bungoma ni marutite mukana wa guthararia mihango ya oro muthenya kungikinya mubunge wa gicigo kia Bumula Jaka Wamboka ndekurekererio, na watuambie makosa yake ni nini, kama kuna deni hata wampeleke kotini ili tuweze kulipa. Handu-inĩ ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Tugithie na mbere ni ati atongoria a kuma county cia rugongo rwa bururi muthenya wa umuthi ni mokiriire munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua thutha wake gukirira mutongoria wa ruhonge rwa ugaceru Nurdin Haji muthenya wa ira na gukorwo atari na umenyo wa wira wake, undu uria uracungirire hathara hindi ya mirurungano ya gikundi kia Gen Z. Riu makimuria gikorwo ndaiganiire na utongoria wa President William Ruto eyeherie thirikari ni handu ha kurehe githagathago. Murugamo ta uyu ni wikitio ni atongoria kuma icigo ingi cia bururi makiuga Gachagua arageria gwetherera mundu wa gukuithia murigo wa hathara iria yaumanire na mirurungano ino makiria muthenya wa keri ga kiumia giki. Mwandiki witu Mauro wa Gunya na ripoti ino. That Nurdin Haji must take responsibility for the deaths that occurred. He must take responsibility for the mayhem. He must take responsibility for failing President William Ruto, and he must do the honorable thing, not just take responsibility, but resign from that office. Ithiko imwe thutha wa munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua gutwamikwa na gukirira munene wa ruhonge rwa ugaceru bururi-ini Nurdin Haji akimwenda yeherie gituro-ini giake ni kuremwo ni kuruta wira uria kwagiriire. Atongoria kuma ituri itiganite cia bururi ni meyumiritie na kumukirira makienda etheme mutugo uyu wa gukirira maabitha nene thirikari king'ang'a-ini. The Deputy President's actions in discussing senior civil servants and the President himself in a press statement, instead of taking his concerns to the President and members of the National Security Committee, is reckless and unfortunate. The security lapse that happened on Tuesday, if we are to blame, we blame all the departments of security, not one arm of security. You don't expect NIS to go on the road or to go parliament and protect parliament. Kuringana na ataramu akiwatho ndumiriri ya Gachagua muthenya wa ira irari no ritu munene kumana na itua riake kwarĩrĩria wagĩrĩru wa riboti cia ruhonge rwa ugaceru king'ang'a-ini. Wakiri Kamau Maingi akiuga ũndũ ũyũ waya gũcũngĩrĩria nginya wagagu harĩ ũgitĩri wa bũrũri. Koguo hindi ya Deputy President augire ni ekire wega muno tondu riu ni maũkorwo marorete na macungite wega muno niguo maũndũ ta macio matarakinyiria President na honge iria ingĩ tondu to President National Security Council no amigweta no amira cikamenya mbere ati maũndũ maria maramakinyiria magakorwo me accurate. Kuringana na gĩcunjĩ kĩa 240 gĩa gatiba ya bũrũri, Gachagua nĩ ũmwe wa andũ arĩa mombĩte kanjũ ya ũgitĩri wa bũrũri ĩrĩa nyabaraga ũgitĩri wa thĩinĩ na nja wa bũrũri na ĩtongoragio nĩ mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa amemba makoragwo arĩ mũnini wake. Minista ũgitĩri wa mĩhaka wa bũrũri, wa maũndũ ma nja wa bũrũri, wa ũgitĩri wa thĩinĩ, munene wa watho, munene wa mbirarũ cia KDF, munene wa rũhonge rwa ugaceru ũndũ ũmwe na munene wa because that clearly brings down the government sensitive department that should not have been discussed on the social media. Kogo no wega imenye atiriri maitia maria mekeka ti ma President na deputy wake ni andu aria mamaheaga information matarakinyia uhoro uria kuringana na atongoria kuma kaunti cia rugongo rwa bũrũri, Gachagua nanĩtie kwaga kũiganĩra gwake na ũtongoria wa President William Ruto. Rĩu makĩmũria angĩkorwo ndaiganĩire na ũrĩa thirikari ĩratwarithio yeherie handũ-inĩ ha kwambĩrĩria kũmĩthoga arĩ thĩinĩ. Unfortunately, instead of taking his concerns to that committee so that it can be addressed, he chose to address senior public officers who ordinarily
will not be discussed in public. Murugamo ta uyu ni wiyukitio ni atongoria kuma icigo ingi cia bururi kuria mutongoria wa aria nini bunge-ini ya Senate Stewart Madzayo augite thirikari irageria gwetha mundu wa gukuithia murigo wa ikuo cia mbeũ njĩthĩ iria ikoretwo ikiyumiria mirurungano-ini ya kuregana na watho wa kigina wa mwaka uyu. Wakenya wenyewe walianza kuongea kitambo sana wakisema ya kwamba hatutaki kuona watu wakiwa hapa, lakini ukiangalia DG saa hizi anasema Haji Nuru is to blame. Haji is to blame. Director of Criminal Investigations. Huo ni upuzi mtupu. Utablame Haji namna gani kama Wakenya wenyewe wanaongea? Girivotera Kameme TV Jitagwo Mwaura Wagunya. Na tulio maundu mega maina na mirurungano ni ati kanjo ya athuri a Gikuyu Kikuyu Council of Elders nionanetie kwaga kuiganira ni kiria kironeka ta njatukano gatagati ka mutongoria wa bururi William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua makiuga ni ugwati hari urumwe na wiguano wa bururi. Matongoretio ni muikarĩri gĩtĩ wao wa cira wa Kiago athuri ari ni marenda area ya kwaraniria na magie na mugambo omwe niguo gutigirira bururi ni wehanda. Oho kanju ino ni yuritie President William Ruto acokie mbirarũ kambĩ-inĩ ciao na matige kuhuthika kuhurana na gĩkundi kĩa Gen Z kĩrĩa kĩratabania mĩrũrũngano ta ũrĩa Gĩtaũ Wanjikũ aratarĩria. Thank you very much. You can take your seats. Jatukano iria irethegea gatagati ka munini wa President Rigathi Gachagua na President William Ruto ni gwetetwo togwati kuri urumwe na thayo wa bururi. Ni turachemwo ni ngoma iria njigo. Makiare na ndekia mohoro kanjo ya athuri a Gikuyu rungu rwa muikarĩri gĩtĩ wao wa cira wa Kiago moigite he bata atongoria aya kuonania urumwe na kwaria na mwari umwe mugaru na uria gukoretwo gukihanika. Na gagituika cingĩthua ndongoria nyeki nĩ kũrĩa thĩna mũno. Andũ acieri ni turona ta maratwarana wega na ni wega macokanĩrĩre hau. Ũguo methire gĩtĩ macokanĩrĩre mamenye atĩrĩrĩ matiethaga gĩtĩ meyatheo methaga gĩtĩ matongorie bũrũri. Mothe wa ira munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni ararekereirie ndomeri mathaa manini mwena wa Mombasa thutha wa President Ruto kwariria bururi thingira-ini wa iregi. Many people have been very unhappy with me for saying things that are truthful to a point of trying to isolate me because they didn't want me to say the truth. Mongereire mateta ma Gachagua kwagagio na njikanĩrio ya mĩario gatagati ka mĩahũ ĩrĩa ĩranyita mbaru Gachagua nĩ ĩraregana nake. Ironania mbica ya gĩconoko na he bata President na munini wake macokie rũĩ mũkaro. Mangĩthiĩ mambĩrĩrie gũtuĩka wauga ciake no rĩo ngĩci kũrĩ kĩndũ kĩrĩ tũkora ithuĩ ta raia tũrigwo atĩ tũgũkĩrũmĩrĩra na andũ acio nĩ maikare thĩ nĩguo tũngiuga maranĩrie tondũ kwa kwaranĩria ũcio no thĩna ũkũrĩ ningĩ ũgũka bũrũri-inĩ tondũ no kũgayũkania makũgayũkania andũ thĩinĩ wa bũrũri na ũndũrĩrĩ na tutikwenda. Athuri aya ningĩ nĩ morotete atongoria arĩa athure makĩria mbeũ njĩthĩ nĩ mwĩtĩo na kwĩhũra gĩthũri hĩndĩ ĩrĩa mararĩria mũingĩ. Majority leader wa parliament nĩ mũndũ mwĩthĩ, munene wa budget nĩ mũndũ mwĩthĩ Ndĩndĩ Nyoro, no ũtongoria ũrĩa tuonete mũkĩheanwo nĩ andũ aya kũrĩ mbeũ njĩthĩ kana kĩonereria ti kĩonereria kĩega. Andũ acio matitongoretie rũrĩrĩ rwitũ kana ciana citũ na njĩra njega. Kanjũ ĩno ningĩ nĩ ĩcokeirie mũtongoria wa bũrũri ngatho nĩ kũregana na watho wa kĩgĩna thutha wa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ no makaga kũiganĩra nĩ kũrekererio kwa mbirarũ kũiga thayũ makĩria mwena wa Nairobi. President nĩ aroigire nĩ ekwenda kwaranĩria na andũ aya ethĩ. Andũ acio maragĩtwo Gen Z. Ona gũtuĩka kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, wagĩta jeshi ũcoke uga nĩ ũrenda mũke mũkĩaranĩrie. Korwo nĩ akĩeherie jeshi, ambeherie jeshi, agĩcoke agĩte ciana ici. Ciana icio nĩ ciana ina ũgĩ mũno. Na ngwĩciria onao rĩu tondũ ũhoro wa bũrũri ũyũ nĩ wao. Onao mena mawoni. Mwena-inĩ wao atumia nĩ macakaĩte nĩ ikuũ cia ciana ciao hĩndĩ ya mĩrũrũngano na kũria maabithaa a ũgitĩri kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki. Ĩhũthĩrĩre hakiri ciaku nĩ gũkorwo wau andũ kũhũthĩra ciaku nĩ gũtongorio nĩ ũrĩonaga gĩconoko ta gĩkĩ matukũ maingĩ na tũtiũkĩenda rĩngĩ na tũtigakĩenda na gĩtikanacoke ya kũnina ciana ũũ ciathira. Tũrakarĩte ta atumia tũkĩũria mũnene wa bũrũri aigue tha ona kĩrĩro kĩrĩa kĩna aciari a ciana icio irarĩkirie kũhurũka oe ikinya amenya ũrĩa ciana icio ingĩthikwo na arĩa me thĩinĩ wa mathibitarĩ ũrĩa angĩoya ikinya nao marĩkie kũrĩhĩrwo tondũ kũrĩ makomete thibitarĩ cia kũrĩhwo. Na mũthia kanjũ ĩno nĩ yũrĩtie mbeũ njĩthĩ kũhe mĩario kamweke na gũteanĩria mĩrũrũngano yao. Ithuĩ ta aciari a ciana icio nĩ ciana ciũka ciana tũĩ ciana cia university ciothe tũciũĩ no tũmarĩrie
no to intercede between thirikari na ciana icio tumaikarie thi na tumahe ndeto iria thirikari makwenda mamenye ati hena hope. Kameme TV ngikuhe uhoro gitau gitau wa Wanjiku. Mwirori mwende riboti iyo ni ratunegereria mwekio ngi wa guthumura no ndugathie kuraya ndiri na mangi maingi manetu kuhaririirie we mwirori mwende. Wapwani mpo, Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigikuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa thigara. To nginya riri urwarire waigwo gitanda-ini no uke for prevention, right, is better than cure. Nikio tuga andu ni magwo no korwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwo atia ungiteithikira ha ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinashara nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tafarira ya riri na ugima Kameme TV muthegi wa ruriri. Mwirori mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarite na ni ati speaker wa bunge ya Flori Moses Wetangula ni amukirite ndumiriri ya President William Ruto akiuria bunge ifute icunje ciothe 69 cia watho wa kigina wa mwaka uyu thutha wa president kwaga kuwikira kirore na riu speaker ni athite kamiti ya bunge igie kigina kurora mendekithia ma president ta uria mitaratara ya bunge ifatie na toria mwandiki witu Kimani Wangũnjiri aratariria kuri na kiuria gia kana president ari na mahinya magi gatiba gwathana icunje ciothe cia riendekithia ria watho iteanirio. I concede, and therefore I will not sign the 2024 finance bill, and it shall subsequently be withdrawn. Ino ni miario ya President William Ruto akiendelea guteaniria watho wa kigina wa mwaka wa 2024 thutha wa muingi kuregana naguo na umuthi kugerera ndumiriri kuri nyumba cia mohoro. Speaker wa bunge ya Flori Moses Wetangula ni ekirite mukonde kwa mukira ndumiriri kuma kuri president akiuria bunge gufuta icunje ciothe 69 iria cirari thiini wa watho ucio. Bunge irirutha rwa ihinda ria mweri umwe ruria rurambiriirie muthenya wa ira, no speaker wa bunge no etie gikaro kia mwanya kwaririria ndumiriri ino kana eterere nginyagia riria bunge gucokereria cikaro ciayo. No kamiti ya bunge igie kigina ni gukorwo ikihariria riboti igie watho wa kigina wa mwaka uyu iria igategemanio bunge-ini. No ikinya ria president gucokia watho uyu bunge-ini na kwendekithia icunje ciothe cifutwo ni ritumurite kiuria gia kana rungu rwa gatiba ya bururi kana president no endekithia undu ta uyu, na mubunge wa Rarienda Otiende Amolo uria no mutaramu wa watho augite ati president ndari na mahinya macio. The president cannot reject the bill.
as he now purports to do. A president in the United States has those powers. The president of Kenya does not have those powers to veto by way of rejection. We had that debate when we were making the constitution, and we expressly removed that power from the president of Kenya. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake kũrĩ mbunge, president agwetete gĩcunjĩ kĩa 115 gĩa gatiba ya bũrũri arĩ kĩo kĩhumo kĩa mahinya make, na gĩcunjĩ gĩkĩ kiugĩte atĩ president no acokie rĩendekithia rĩa watho kũrĩ mbunge nĩguo ĩũrore werũ na heane mendekithia ma icunjĩ iria angĩenda cicenjie. No kũringana na Omolo, gĩcunjĩ gĩkĩ gĩtimũhete mahinya ma gwatha mbunge ĩbute icunjĩ ciothe cia rĩendekithia rĩa watho. You cannot propose to Parliament to amend a bill by deleting it. That's not an amendment. Secondly, if you look at Article 115, Subarticle 5, the Constitution contemplates that at the end of that process, the President suggests amendments, Parliament debates, either upholds or rejects the President's suggestions. There must be a bill that comes back to the President. Kũringana na gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa watho, president amũkĩra rĩendekithia rĩa watho akoragwo na maũndũ matatũ marĩa angĩka. Wa mbere nĩ kũmĩkĩra thaĩri na kũmĩtua watho. The second option is to refer it back to Parliament with proposals on amendments. The third option is to do nothing, and then the bill becomes law automatically on the 14th day. Na kũringana na Molo, gũkorwo atĩ president ararĩ na matanya ma gũteanĩria watho ũcio ũrĩ wothe na ndarĩ na mahinya macio gĩgatiba, ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa angĩrahũthĩrire. There's only one way out. Wait for the 14 days. The bill will become law anyway. But before the 14 days lapse, we'll propose a bill to repeal the entire act, so that on the day it becomes law is the day Parliament sits, yes, to repeal it. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Kũngĩ nakuo arĩmi a kahũa hathothaitĩ ya Mũtira kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mahamũrithirie arũgamĩrĩri ao makiuga nĩ makoretwo makiungumia kĩgĩna kĩao. Harĩ mũcemanio wa mwanya ũrĩa arĩmi aya maretĩtie nĩ maiguithanĩirie kũhamũrithia arũgamĩrĩri aya na mako makĩmarutũrũra kuma mũcemanio-inĩ ũcio. Na rĩu agĩtongoria mũcemanio ũyũ, Minister wa Iganda na Wonjoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga Albert Njeru nĩ oigĩte arũgamĩrĩri erũ magacagũrwo tarĩki 12 mweri twerekeire, ta ũrĩa Wainaina wa Kĩariĩ aratarĩria. Mũcemanio-inĩ wa mwanya ũrĩa ũretĩtio nĩ arĩmi a kahũa a thothaitĩ ya Mũtira kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, arĩmi mauma ona itanya rĩmwe kũhagũra arũgamĩrĩri arĩa makoretwo thothaitĩ-inĩ ĩno kũrũmĩrĩra marĩhi moru ma kahũa mwaka ũyũ. Mũcemanio-inĩ ũyũ ũrĩa gũtongoragio nĩ Minister wa Iganda, thothaitĩ na Wonjoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga Albert Mũnene Njeru, arĩmi nĩ mendekithirie kweheria arũgamĩrĩri arĩa marĩ kuo. Tũrĩ arĩmi ma Mũtira nĩ twandĩkĩrĩra twauga we don't have confidence with the entire Mũtira Farmers Cooperative Society plus secretary manager na wabici yothe inuke. Mweri-inĩ ũyũ thutha wa marĩhi ma kahũa kũrekererio nĩguo arĩmi a thothaitĩ ĩno mambĩrĩirie kũrũrũngana magĩteta thothaitĩ ĩno ndĩkoretwo ĩgĩtwarithio wega, magĩcukĩra ũrũgamĩrĩri kungumania kĩgĩna kĩa arĩmi. Andũ acio tondũ nĩ assembly tuna committee ya investigation, we are going to investigate tumenye mbeca ma roni matwarire ku, matũtarire mekire atĩa nacio na ciaga no nginya matũcokere. Arĩmi aya arĩa mekũihũrĩtwo nĩ matũkũya kuma na ihinda iritũ kũmahoreria, Minister Albert Njeru akĩmataria no nginya mawatho ma kũingata arũgamĩrĩri aya marũmĩrĩrwo. Memorandum yanyu ĩmĩgane yakwa sawa sawa, kwa maũndũ acio mothe mũkoretwo mũkiuga mũrĩa mũrenda meko investigations, auditing, ndoi na ndoi ciothe usunyo twathiĩ kũru twĩ bamwe hiyo kazi ambayo tunafanya namba yetu tushaanza tuko pamoja, ni tuoya management hakiri mundu ungi wi hau ndikithwe ucio muraiga ritwa riu muragweta
atakĩrĩ ho. Na thutha wa arĩmi kũhĩtũkia kũingata arũgamĩrĩri aya, Albert Njerwanĩra gĩthurano kĩa arũgamĩrĩri erũ kĩrĩa gĩgatabanio tarĩki 12 mweri-inĩ ũkĩte, kũrĩa ũrũgamĩrĩri wa thathaitĩ ĩno ũgũkorwo moko-inĩ ma minista wa thathaitĩ hamwe na mũrunawe wa ũrĩmi John Gachara. Kulingana na sheria and after much consultation with the Cooperative Law and Cooperative Act, tumetangaza uchaguzi. Na hiyo uchaguzi tumesema itakuwa ni tarehe 12 mwezi wa Julai mwaka huu wa 2024 katika factories zote ambazo ziko under Mutira Farmers Cooperative Society. Ona mbere ya mũcemanio ũyũ ũthirĩte, arĩmi nĩ mateng'erie kũrutũrwo arũgamĩrĩri ya mũcemanio ũyũ. Mũcemanio wa ũmũthĩ kũrĩ arĩmi a kahũa thathaitĩ ya Mutira wahingũra bĩnji njerũ harĩ ũrũgamĩrĩri wa thathaitĩ ĩno, arĩmi makĩhagũra arũgamĩrĩri arĩa mararĩ ho, makiuga cigana nĩ cigana, na arĩa makoretwo makĩhũthĩra mbeca ciao na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire megũkorwo magĩcokia na matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa kĩa Mũtitũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Wainaina wa Kĩarie nĩ ũratunengereria mweke wa kũhungura iharo-inĩ tũmenye na kuo gwatinda atĩa, no nĩ thutha wa ndagĩka cia gũtarĩrĩra. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njeri. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mama simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. O rĩngĩ mwĩrori mwene ndacokereria rĩu tũrahungura iharo-inĩ tũmenye na kuo gwatinda atĩa, na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ Ishmael Rokito, Andrew Kipto na Shadrack Kimei nĩo magatongoria timu ya Kenya ihenya-inĩ rĩa mita 5,000 mwena wa anake mahenya-inĩ ma thĩ ma anake na airĩtu arĩa marĩ thĩ wa mĩaka 20
maria makaharĩrio kwambĩrĩria tarĩki 27 nginya tarĩki 31 mweri-inĩ wa kanana mũciĩ-inĩ mũnene wa Lima bũrũri-inĩ wa Peru. Na atatũ aya megatĩire tigiti ũyũ thutha wa kũhotana faino ya ihenya rĩrĩ ũcagũrani-inĩ wa timu ĩno kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium. Angĩ megwatĩire tigiti ũyũ nĩ Mercy Chepkemoi, Marion Jemngetich na Brenda Chepchirchir ihenya-inĩ rĩa airĩtu rĩa mita 3,000 kũrũga-ngerwa. Nashukuru kwa sababu nimeweza kukata tiketi ya kwenda kuwakilisha nchi ya Kenya. Pili, sitaenda kuwa let down Kenyans, nitaenda kung'ang'ana. Nitaenda tu kung'ang'ana na mazoezi yenye tunapiga. Nitaenda kung'ang'ana tena mpaka nikalete gold huko. Nita promise tu wenzangu wasilose up na nitaenda kuleta huko gold mingi kuja Kenya. Mbio Mungu asante kwa hii mbio yenye nimekimbia. Hii ni the first time nikikimbia mbio yangu hii. Sijai kimbia hata time yenye nimetoa. Nitakwambia Mungu asante. Kuambia leo sio mbaya. Nimeng'ang'ana kukata timu. Sio mara yangu kukimbia. Nimekimbia national last month na nimekuwa position 2. Sasa nilikuwa natarajia hapa kubeba, lakini kama venye imeenda naambia Mungu asante, sio nimekuwa nambari wa pili.